na mwiko nigetha numane na ndirauga mbere ya ngai no ri otegwitiki kare mwiko twana uma tauni ti thais no ni gatene hanini atari na fea Ino ni Tempaya TV Jorua Ciarorere. Gatho cio mwanya muno muroriri wa Kikuyu online media na ngunyite ugeni na kuria muthenya wa umuthi tukiri mwena wa Blue Springs kuria twarikia gukorwo tugicemania na mwanake ukiri haha uria ragikorirwo agikiuga aini ni ngui na ndirakimenya gitumigi yakuga aini ni ngui no tugikorwo tukiaraniria nake agukenda ugikorwo ukiji introduce tuire hihi wetagwo atia na gitumi kinene yagikorwo ugigita aini ngui. Okay, kwa mali twajitagwo shake shake and dagithia eroreri othe na gitumi wajuria gitumi kia niki ndiretire aini ngui reke njuge atiriri aini maita maingi aini ni marekanagia na riria urafatara muini ndaku ndonekanaga riria wewe uthiete yani gutwikite ithaisi muini agia gathina utire mundu rohata kumunyitirira ni ingi mathi mena mathina na gukubara ni ingi marateseka by the way mena depression na ni ndi haha jarie mayakwa ati kwina initha isi marateseka ainitha isi matari wira ainitha isi mundu ona ginya gya kuria ndari ginya nyumba ni kuhingirwa rahingirwo no etia etia guteithio kuri andu etio teithio kuri ni ariangi ona mauga ati ona angi ka event event yo ndithia hatiri handu imutwaraga kogwo kindu kiria kiratumire niruo ti ati ndirari ndimete ngui by the way na reke nyambe njihoe muhera kuri aini acio ni haria kiria ki ni ndirakuretwo hakirisithiete muno ni hakirisirathiete muno ndona uri aini maragera maundu maritu he aini na guku thi surely aini acio ni marateseka muno na mangiaga kurorwo na ritho ria thania aini aria meiguru aini aria mena mawira aini aria mena kwina aini mena makanitha he na aini mena ma event he na aini mena ma platform sia social media mafatie kunyitira aini acio ni gatukana gwe giatiriri muini fulani athire ku nona muini ucio ri athi tu he aini tuiguaga mari atene aini acio thaici mutire mundu umenya kuria mari ucoka kumaigua magipostwo makuite koguo niho hau ndirarakarire na ndirarakarire ni undu wa ki kiugo giki gwitwo muhiko nona undu gwitwo muhiko na ira ni turari nginya na sister na mwana wa muhiko na undu ucio ni wokire ukinduria muno tondu muthenya uria muhiko akuire kila muini aikirie rest in peace page ni yake nona ndori atiriri hindi yo ri muhiko ri magite compost mbere yo niki koguo nikio kiaturie kiatumire ndaturirwo ni undu ucio kwaria mandirari ndi mbere ya ngai muhiko turaturite nake Simba Center ginya thutho uyu twatwite nake Simba Center na muhiko nigetha numane na ndirauga mbere ya ngai no ri otegwitiki kare muhiko twana uma tauni ti thaici no ni gatene hanini atari na fea tuikarite hau nie ndari na igana na ngari ya kuma githura kuma tauni ginya githurai yari hagia siringi 80 o mundu koguo ya bidirwo turugame hau stage hau ngari ni cia BS ginya kuma the mwe ginya tha ithatu na nuthu irorete tha inya nigetha tuone ngari cia siringi 50 ne ria tuonire na ndirakuru ogwo ndi mbere ya ngai iria tuonire tuonire ngari ya siringi 70 tukirwo no tuingire turugame tukiingira na tukirugama muhiko ekirite ngubi ya kinyau ni arugama ngari ini na nikaigua ngiaria na ruo ruingi uguo muhiko akirugama ngari ini uguo agikira ngubi ya kinyau tondu kila muni aramumenya muhiko akirira muhiko ni kurira ambirie kurira koguo ambia kurira abjokire kunjuria tiri jemu nguria tiri ni nie muhiko ndirarugama ngari ini ndanjaririe rĩngĩ nginya gĩthũrai agĩthiĩ akĩoya tuktuk ciao cia mwĩhoko na niĩ ngĩambata 44 koguo ngĩigua ngĩaria naruo nĩ atĩrĩrĩ andũ acio marĩ kũ walikuwa wapi marĩ kũ nĩwona koguo rĩ ndiraragia na niĩ hau ndĩretanire onongo ndĩretanire ngui nĩ harĩa o mũndũ othe nĩ arakaraga na o mũndũ othe nĩ arĩ marakara make koguo ndirametaga ngui tondũ atĩ nĩ ngui no nĩ atĩrĩrĩ rekei tũnyitane atĩrĩrĩ tuge atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ he aini ndĩrakwĩra nĩ aini nĩ marateseka na hena aini marathimĩtwo nĩ ngai hena aini mena page ciao ciĩna andũ mothani nginya ngiri igana no mũndũ ũcio ndangĩpostirwo mbo rwa mũini
kuria terere mundu gwito Jemo. Wewe urutaga wira uriku? Nie. Nie de producer. Wa music. Wa music ya. Yeah. Yeah. Woga wetago shake shake. Yeah. Nuri waina we? Eh nie de muini. Okay. Eh. Ugitariria ati uhoro wa relationship yaku na ya ini na muhiko. Nie giwa atiriri. Eh reke ajuge atiriri muhiko rari mwendu mwendi andu. Nona na aini ege muti na oko ha ni hei ni to ni juino ni me kuone no gutire muini thaici utandikirwo rwimbo ni muhiko gutire mundu thaici ona no age kurihirwo maundu maingi no he mundu twitwo hiti ni muhiko no aini no marege kukira mauge oguo ni ona demonini oguo reke ona go ni uri oguo the guthie no kindu kihoni atiriri tumenyage tuhea mundu ihwa ririe muoyo tutigeterere mundu athie ati njuguwe brother ni wathie hindi yo niguo ndina bata waku kiu nikio gitumi kia tumire njike atia na ndakwira ma mundu uri wandikirwo rwimbo ni muhiko ni ingi muno matuitwo hiti ni muhiko Na mudo gwitwo shikshik no nyende gukuria ati ni ndaigwa ni uraheana karugano kegie mudo gwitwo muhiko muno no nyende ututaririe hihi relationship yaku muno mano makiria na mudo gwitwo muhiko muhiko ri muhiko ona hena rwimbo ruru rwako rwa muiso ni uranyandikire uyu ni we ngai ni rwako rweru koguo ni twasemanagi hari asimba ni akaraga hagu akienda gwikira backup na ngiwaguo andu asimba center aria mararigiririe ku ni moyi Ini moy, ati moy kau aturi tika rete dihau agi terap baka. Puna uti mudur amu heyaga. No mi akaf kau alia matu tika hidem mau do. Uti mudur deka gatia. Uti mudur amu heyaga baka. Moy kau ni alai umaga hau gua. In fact, ona moy de tuake ego. Kuna no nyeda tu di dua de. Oko dira alia maheni. Tu alia dua de. Moy de tua moy kau ego ko ego ko Blue Springs. Nani kuat tu leda isi no tu di natu mukore. Da isi. Ado marauga horo wa muhiko no matiraro aciana iria citigetwo hena mwana wa muhiko urarikia class 8 thaici na nikoiguire mathiko ma muhiko ni meguikio next month nuona okay goria tiriri wauga wewe muini na wauga horo wa relationship ya ini aini manyitanirira weta muini ri unyitirire aini aigana tu kuonania we producer na uri o muini ni reke njuge atiriri muini angiuka nie ndi nie uhoti wakwa muini angiuka tondu studio nginya ikiri ho ri muini angiuka ni ndimwiraga no ugike audio okoro ni emu nduita go safaraga dimiti na ona akiagoka hau ni oyaga video makanyitana na eha hayuri haria oko ndira henania kwaguo ri kwaguo ni manyita ni onyita emu ni agikara tari na thina age guka gukwira ena thina umuteithie ri ni ukumenya kana ena thina ucio tareke ngwire kindu kimwe murata waku ni uri urenda kumenya uri uhana gukire gutukire niki ukire tau no guo ni uri mwe wacenjia ni ngwenda kumenya wacenjia niki yoko ndi murata No nyende kumenya atiriri mundu uyu ri mundu na stress ndarega ndungia kumenya mundu na stress mundu othe na stress ni acenjagia koguo atiriri ni wega ona mundu atakwirite thina okorwo imurata wa ma okorwo imurata wa ma ufatie kuria mundu atiriri mundu wi na stress aya kwire thaici haha turi amemerekia urona ici ciothe ni kamera na station tofauti tofauti tondu turaruta wira umwe na andu aya othe ri ni kuga turi arata ithuothe niguo ndauga atiriri no mukwo mutari arata no na nikio nguthiaga hau njuge atiriri ndurabatie ku blame aini mari othe tondu ndui relationship ya muini na muini uyu wina thina nima koguo ri na ngai ni mwega ni wa apologize na ni ndirenda wa apologize ringi wire andu atiriri angikorwo ni murata ura abandon ri hau ni sawa no ti ate kuona ni ate ithuothe ni tuinaga ari ate turi arata ithuothe kwina mundu yes ni turaina ithuothe no kwina mundu utari murata wakwa no turi in the same industry ugo no nyende wa apologize or ige wa apologize ere mundu tondu ona ithue bloga ni uraugire ithue bloga ithue twi bloga twi kui ona ithue wabe wa apologize ere aini arabu tucoke tuthire haitu okay muini we hau ni ndirarumania ndireta na ngui no ti kwenda ni kuhia ndirakoretwo rimwe mundu o mundu ni ari stress ciake na in fact reke ngwire ma ngirekondi kanyamu ndirakoire na thimu ndirarekondaga trend ndirarekondaga thiĩ handu niĩ ndirarekondaga andu mehe groupu tukoo ndĩ nayo ya aini ndiragatũmaga ndĩgaikie ndiũĩ niĩ ndĩrakorire ndĩgaikĩtie tiktok
daiki TikTok todo TikTok yakwa dira na ndu ingiri kuingurira riake ndonira koneto ni andu ngiri 40 ndirabia kumaka ndabia kumaka todo kwari kurari utuku ri giukira rucini ke ngiri igana giwani ngi guthi kukaruta ri ke ngiri magana meri kogo ndingira utire guthi todo nginya ndirabia kuhurirwo ni andu andu me US thimu angi me Dubai todo nikarathire muno taru ona he ahujia majitire omuthe taru ira niturari na mundu gwitwa Elijamira na arajaririria muno niturari na Triza wa Mbui na arajaririria muno niturari na Magi na arajaririria muno arajira irumi tijega no kafa uguo uraririe ni uraririe ma no uru uratukanirie na irimu kugo no nyende kuga atiriri sititeyago ciothe hau ha ngui ri no tweherie no kou kungi ri kwa message ri gutiguo moye message oyai message ni ndauga pole aikuri aini othe a Kenya mudu othe wetagwo muini ni ndauga pole na nie ndigacoka nie ucio ti mutugo wakwa kuruma ndi muhono by the way no ni haria mudu ahiukagirwo o mudu othe ni ahiukagirwo na aini acio othe aria ndiretire gwitu na uku Blue Spring the ICK ni maheni twi na uku othe gutire muini tutari nake kuma uria muni nginya uria mune twi na uku koguo no nyende ona haria meguthikwirorera mamenye merwo mamenye ndamera pole na no kindu kiega ni tunyitanirire turwe bare enwe tutingihota tutekunyitana gutire muini munene na munini he mundu ujiri atiriri ati muini munene na munini inyuothe muri na kigo kia ngai gutire ngai kanini na gutire ngai munene inyuothe turaina bible ino kiria gikoragwo ho ni ihinda riaku ria kinya ihinda riaku ria kinya rio cio rone thi we wi thi agakorwo iguru nae ni ukenda kugucie nawe iguru itika kugucio wi thi uguo niguo ndiraminaga nona riria ndina thina tia gu post riria ndi thibitari kana riria kuire kali na riria nguire taru ndina nyimbo njeru gutire mundu ni postire riu turainire na muhiko gutire mundu ona umwe ngeretia andu dan dia drak no gute tiga thimu yakwe tayani ngi akurutira ngereti kwira aini arata kwa posti no riria magigwa de thibitari ta hindira he hindi mwe dahingirwo nyumba mari abere go posti mahingirwo nyumba ni dahingirwo nyumba na magiuka ku njetha kwa dako magaibanda ine hau ni horuo bado akoro umire na ni thiete kwi mundu ngamwira ndeithia ndeithia na ona rugano ru rungirwa kwa no ru atredi tondu mokire mari yothe aini riria meka atia dina dina ko tangite mundu ihwa riria muoyo hau ni hondi na ndigutia kuwo guo wona ndaina rwimbo ri tondu aini ni ngiguku marenda platform nona aini ni ngimarenda platform koguo ni wega we wi muina wi hau na ni wenda guteithia muini mwenzako ona ndukamuhebia na ni ramenya we account yaku ni thia Bona. Nime apologize kwa kila mwibaji. Nda apologize kwa mwini wothe. O mundu wothe ni ahiukagirwo. Na tini wa mbere kuo guo. He ai ni aingi. Nona, mahiukagirwo. Ona ni uhiukagirwo wi gwaku. No kauga ndu na ndauga kindu kia mbere. Ndauga kindu kia mbere dirari nyamu yo ndimikie trend. No uri aikaraga ona ngiro haria ndiraikarite. Ndiraikarite e trend. Kogu aini yothe ni ndauga pole na tunyitanirire no kindu kiganiriri o mundu ri ni teithia mundu riri emuoyo okoni rwimbo ri postira mundu noguo ingiuga aha
na ithwe broga na ithwe ni uratwetire broga na uraigo na ithwe twi ngui ithwa thia yorona haha uraiga turi ngui ona ithwe kindu kimwe o mundu ekurakara gwake o mundu ni ari kurakara gwake ngiuga oguo ri njuria kiuria kimwe he mundu ri ha woka kunjuria story yakwa kana gwetha mundu reke twarie ma Aigeno makoro hihi taringi matira ni ndanetha na bag eko he andu itaitano iguo ginya ginya tha icio na tungithie ngoretwo ngigi maikiria message nona at least moke maiye nona musani dana mwira mani connect na andu tondu there is a time ndagereire thina muingi ngihingirwo ginya nyumba my mom to akomagaja no ngithiorore kigoco fm twathire na muna cuyo nona kogwo ngiwa atri ngiwa guo ri ndari na thruo rwa riri okoro riri andi ha thina ini mutiranyenda ri nona okoro andi ha thina ndiramuona ri the time riri anguthi haria niguo ndako niguo mogo ka post ru thina wakokire hau noni da apologize kwa kila mundu ni da apologize kwa ma bloggers ene bloggers ni dauga pole na reke ajiona ni ngai watu matusemani tukeha mukoro haha ni dauga pole kuri ini na kila mundu turekie maundu mau sawa sawa ndira kiuria uria muthuri aratwira atiriri ni mwari na mwiko ona ndari pia platform ino urahuthira kukuruma aidiri niki utangiahuthire kahinda kau kuva mwiko ena thina okay ni undu wa maundu ri na ni undu wa ginya time na ndona ndu ndu mabia kuma na machungu ri kiria kiho ni atiriri account yakwa kindu kia mbere ndirai na ndu ingi TikTok no direkire ni wira iraguciri andu ni ndagereti no ndiathiaga ugu ni wekete video kuga mundu ta mundu kena ni twekete no riu kitikira twekete ri twekete ga clip kanini tu koguo ni ho hau ki riu ri ino na TikTok ni thidi akwa ni direkage thie na gutire muna ni kiona na dinagweta mundu onao na nie ndauga pole na ni ndauga mujohere tondu o mundu arakaraga kiviake nuona o mundu arakaraga kiviake na inywe ri muini oka kuri inywe ri itikirai ona ngoro ndo ikaine itikirai kumuhe interview inywe na inywe ni mura boost aini na interview cianyu nuona ni mura boost aini na interview cianyu koguo the thing ni riri boostagai aini riria twiho he aini ingi mauma guku underground manyitei nao nigetha makinye ha hari iguru ni uguo no gwigiuga okay ni thengio muno ni ihinda riu yaku na pole ni uguo gwakihanika tugithie na mbere na interview tukurikiriria hau muthenya wa muthi angikorwo werorera video ino o ringi utari ura subscribe channel icio ciothe ngakuhoya subscribe na uhihinye notification bell nigetha tuki upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera na tuma na nyararia Murang'a nie njitagwo Kingocast Empire TV, Jorua, Shiarorere.